gatano ka mbere ka o mweri nitukoragwo na igongona ria monthly prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhaririirie igongona inene ria monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thiini wao aria matayetekia nindametekeria merimo ino nitwameingata nitwameharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githiri hamwe na Bishop Recho wa Kuria mahoya-ini maitu ma o mweri. Twaigĩrĩria magongona ma nduma, twaigĩrĩria magongona ma daimono, operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria tũburi-inĩ kũrĩago na aragũri twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mweri wa gatatu nĩguo March kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakugoca tu ndakunanaia niwe ndainamirira tu we Ngai uria muthingu. Haleluya reba shekara Ngai anduwe ndaguthathaiya tu. Nĩ ugoka tuhoere mabataro maitu. Igane wohoraga tondu nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora noguo wohora kĩgongona, gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ, kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ kombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe Rũrũi. Ndathĩrĩrio nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reba shekara mayandere mamasia amukironio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugakinya tene na ugoka na Murata. Theophilustv, Murata wa Ngai. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiwo kiroiga
gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera Get
Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga me ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ ma
mate bururi waria me muoyo uri irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilustv Murata wa Ngai kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we Ngai mũtũra muoyo nĩgetha tũnyitanĩre niĩ nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ kiugo kĩa Ngai ũtheru wa Ngai na ũtugi wa Ngai tũkũhingũra na mahoya nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Rekei tũhoe. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩwe Jehova Jireh torĩa ũtũire nĩguo tariĩ na nĩguo tũire. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Thĩ ĩno yothe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai icio ingĩ ciothe nĩ cia maheni na Ngai icio ingĩ ciothe itihihagia na itiaragia na itiguaga. Ngai icio ingĩ ciothe nĩ Ngai cia kĩũnũhu, nĩ Ngai cia thĩna, nĩ Ngai cia mĩrimũ, no we wi Ngai mũtheru, we Ngai mũigua-tha na we Ngai mwĩhokeku. Ũtheru waku ndũngĩigananio na mũndũ wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ũthingu waku gũtirĩ mũndũ ũngĩũiganania nake. Ũthingu waku ndũrĩ mũndũ ũngĩũiganania kana eigananie naguo. Ũtheru waku gũtirĩ mũndũ ũngĩiganania naguo tondũ wĩ mũtheru Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Watwĩhokera mũthenya ũyũ nĩgetha tuge wĩ Ngai na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tuge wĩ mũtheru na gũtirĩ ũtheru ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Jehova nĩ tondũ wa mawathe maitũ na mohũthũ maitũ na mawaganu maitũ.
no nĩ thengio nĩ tondũ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũtũraga ũturĩtie ndunyarĩrĩ-inĩ cia thoguo ũgĩtũthaithanĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na thayũ wa Ngai. Ndaria wĩhokeku wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa warĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũhotanĩire namo. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ wa maũndũ marĩa me hitho-inĩ ũguũrĩtie na makoneka. Nĩ tũgwĩtigĩrĩte mũno na tũgakwĩnyihĩria mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru, na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ wĩ Ngai witũ, ona arĩa kwao gũkĩte wĩ Ngai hamwe nao. Mathaa matiganaga nĩ tondũ nĩwe wombire thĩ ĩno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ, ũhe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ, na ũhe gũkwĩnyihĩria mũno Ngai. Wendi wakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, no kahe muoyo wa tene na tene. Indo iria andũ manerirĩria nĩ ithiraga, no kiugo gĩaku nĩ gĩtũraga na muoyo nĩ wa gũtũra. Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũgĩtũrĩte atĩ andũ a Jehova na tũtiĩrĩganĩte na inyuĩ, no ngakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ atũhotithĩtie na agatũhotanĩra mbara nyingĩ, ruo rũingĩ, mathĩna maingĩ. Ngai ũyũ agatũhotanĩra tondũ nĩ Ngai. Nĩ njũĩ nawe wĩ harĩa ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ wĩna thayũ, no harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wakue wa gũkirĩrĩria, wa gweterera na wa kwaga gũthangania. Mathangania na nganja na thiaya na mũhũthia ndĩmwĩraga nĩ thigari cia Saitani na nĩ thigari cia ũthamaki wa nduma. Na ũhoro wa kwaga gũthangania nĩ wonekanire thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya Daudi, akĩaga gũthangania agĩeterera Ngai. Ũhoro wa gũkirĩrĩria nĩ wonekanire o thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya Daudi, akĩaga kwagaga agĩkindĩria maguta-inĩ marĩa athurĩte na maguta marĩa mamũthurĩte. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na thutha wa gũkirĩrĩria maguta-inĩ macio ma Samueli, no mamũkinyirie kũrĩa athiaga. Nĩ kwarĩ na anabii aingĩ, no thĩna woka Daudi ndathiaga kũrĩ anabii acio angĩ. Ruo ruoka Daudi ateithagio o gũkirĩrĩria kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli. Ũguo gũkirĩrĩria maguta-inĩ marĩa magũthurĩte, kana marĩa we ũthurĩte, kana marĩa wamũrĩte, na kũmanyitĩrĩra ũkoragwo arĩ ũguũrio Ngai ahete mũndũ. Ũkoragwo arĩ ũguũrio Ngai arekereirie. Tondũ ingĩ nĩ monaga ũyũ ndaroka agathiĩ,
nĩ kwaga ũguũrio wa gũkirĩrĩria maguta-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa mũkoretwo mũgĩtungata Ngai naguo, na ngenyihĩria Ngai mũno nĩ tondũ waku. Menya nĩ ũtũmĩte ndĩnyihĩrie Ngai mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria gwaku.